Rĩrĩ itigarĩte thikũ 32 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri ũkĩte gũtabanio bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na mĩhang'o ya ũmathi wa kura cia gĩthurano gĩũkĩte, kũrĩa gwa thikũ ya gatatũ acokereirie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na makĩria kaunti-inĩ ya mũnini wake Martha Karua ya Kirinyaga. Gũkũ akĩhũthĩra mweke ũyũ, Odinga nĩ arutĩire mũkana kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, akĩmĩenda ĩtheme gwĩkuruhania na atongoria arĩa marĩ na mũbango wa gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Tunataka tume ya uchaguzi naye vile vile ifanye kazi yake sawa sawa, sio sivyo? Hiyo ni onyo ambayo inatoka hapa katika Kirinyaga Stadium, ati Martha na Raila watashiriki katika uchaguzi. Hakuna boycott ya uchaguzi na tutashinda. Odinga ũrĩa uma hamwe na mũnini wake Martha Karua nĩ ahiũkire gũtharia mĩario yake ya mũthenya wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa arahinyĩrĩirie no nginya IEBC ĩkahũthĩra rejista ya gũcabithio hamwe na ya mĩtambo ya kĩrĩu, akiuga ndarĩ na mũbango wa kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kuona arĩ na ũma wa gũkayũkia ũhotani. Kũrĩa arahinyĩrĩirie no nginya IEBC ĩkahũthĩra rejista ya gũcabithio hamwe na ya mĩtambo ya kĩrĩu, akiuga ndarĩ na mũbango wa kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kuona arĩ na ũma wa gũkayũkia ũhotani mũnene gĩthurano-inĩ. Sisi hatutasusia uchaguzi. We shall not boycott elections. We cannot boycott elections. Sisi si waoga, tutaendelea na uchaguzi, lakini tumwambie tume ya uchaguzi wasithubutu, wasithubutu, wasithubutu kujaribu katika kuiba uchaguzi. Tuko na habari kamili, tunajua mambo gani yanaendelea huko ndani. Tuko na watu wetu hapo ndani wanaripoti kila siku. Tuko na habari hata vile wamekula pesa na wakanunua nyumba huko ya beach plot huko Mombasa. Mtu ya IEBC mkubwa amenunuliwa nyumba huko. Hata hii nyumba tutataifisha tukishinda. Halo. Mũthabara ũyũ wa Azimio ũtuĩkanĩirie matũra matiganĩte kwambĩrĩria Kagio, Kĩrũngũya, Kĩanyaga na kũrĩkĩrĩra kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru mwena wa Mwea, kũrĩa mathingatire mũingĩ wa kaunti ĩno kũrũgama na Martha Karua ũrĩa no wa kuma kaunti ĩno gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩguo kũgĩa na mweke wa gũkayũkia wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Eh? Msichana wewe ucio unanifahamu? Atongoria arĩa mekumagarĩtie ĩrĩa nĩ mekĩrire ũritũ mũrũgamo ũyũ wa Odinga na mũnini wake, magĩthingata mũingĩ wa Kĩrĩnyaga kũmanyita mbaru kuona nĩo marĩ na kĩoneki kĩega gĩa bũrũri. Ile kodi tunalipa inaweza tosha mahitaji yetu ya hospitali, ya elimu, ya ulinzi, ya kila kitu. Gĩkũyũ gĩtigũragwo nĩ gũkomborwo gĩkaga atĩa? Kwa hivyo tunamwambia Ruto alikuwa peke yake kwa uwanja, sasa uwanja iko na baba na mama, yeye anaenda nyumbani. Areciria no atishe president. Ithe tinyuo mwathurire Uhuru? Nĩ mũkũrũgama na Uhuru? Nĩ mũkũrega arumwo na marumwo maruma na mahihinywo? Hĩndĩ icera rĩrĩ, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma kaunti ĩno nĩ ĩheire Odinga na mũnini wake Martha Karua kĩrathimo gĩa gũkayũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Thutha wa gũtiriha icera rĩa thikũ 3 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga atanyĩtwo kwerekeria ndwano yake ya ũmathi wa kura mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri na makĩria kaunti ya Kakamega mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.